O mwaka Kenya ni andikithagia ikuũ nyingĩ cia mitino ya bodaboda, mitino iria yumanaga na atwarithia moru ũtarĩ kĩharĩro wa bodaboda, gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana kĩa atwarithia magikorwo matarĩ na marũa. Mwaka-inĩ wa 2019 bũrũri-inĩ wandĩkithirie ikuũ 1548 iria ciumanire na ũtwarithia moru wa bikibiki, na mwaka-inĩ wa 2020 namba ya ikuũ yarĩ makĩria ma 1500. Harĩ kũhĩtana na thĩna ũyũ, thirikari nĩ yambĩkĩte githomo kũrĩ atwarithia a bodaboda rungu rwa NTSA ũnyitanĩri-inĩ na ruhonge rwa NYS nĩguo gũtigĩrĩra atwarithia othe a bodaboda marĩ na marũa. Sasa tunataka kunyorosha, ndio kijana akiwa kwa bodaboda ajifunzi tu kupeleka bodaboda vizuri, lakini pia atakuwa anafunzwa ile mambo ya kufanya biashara. Atoke kuwa mtu ambaye anatumia bodaboda na anampelekea mwenye bodaboda pesa, afikie mahali yuko na bodaboda yake mwenyewe. Na nyinyi mja athari mkoe waangalifu, hata pamoja tunasubiri hii training, mjue wengi wenu wameondoka, familia zao wanaumia, na hatutaki muingie katika hizo statistics ya kusemekana idadi hii, kwa sababu sio statistics tu, ni binadamu, ni mume, ni ndugu, ni mtoto wa mtu ndio huyo anaondoka. Kwa hivyo hata na nyinyi mkwe waangalifu. Agenda is to make border transport system to be efficient, reliable and safe. Thirikari ĩtanyĩte gũkinyĩra atwarithia milioni 1.4 guothe bũrũri-inĩ, kũrĩa rũhonge rũrũ rũrehagĩra thirikari ciringi bilioni 320 na kũhe andũ milioni 1.7 mĩeke ya mawĩra. The border sector maintains directly and indirectly over 8 million Kenyans. That's what percentage of the Kenyan population? Ati mwasave o muthenya shiringi 50, 50 shillings. Nimukuheo insurance, nimukuheo legal assistance, nimukuheo maundu maingi including personal accident, na nimugusave ginya 36 shillings. Turahuthirwo andu matakiria kigu akiri kuhuthirwo turahuthirwo twage ukite upinde uraigwa nyoro akiuga tware office twakiri kuo ni ndakiri kuo ari nwa thirikari ina tension tondu ino ni BBI radio guku ino ni tension thirikari enayo. Tabarira ĩno nĩ ĩtũgĩrĩtio ona gũtuĩka atwarithia a bodaboda nĩ moritie thirikari kũmanyihiria marĩhi marĩa maretio kugunika na githomo kĩu ma ciringi 4,500. Vijana wote wa Machakos ambao wako na leseni ya bodaboda ambao wataenda kujifunza kwa mpango huu wa kuweza kupata hiyo leseni ya smart, serikali yangu itawalipia kila kitu, kazi yako ni kwenda kusoma. Hii kitu imekuja kutusaidia kwa maana tukishafunzwa, tukishapata hii, sisi na polisi tunakuwa mandugu. Sema tutoe 4,500 si pesa mingi na si pesa kidogo. Tabarira ĩno yakinyanĩra nĩ gũteithĩrĩria kũnyihanyihia mitino na ikuũ iria ciumanaga na ũtwarithia moru wa bikibiki. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Gĩtwo Waithĩra wa Kĩhara.